Mawega Company Limited, twina umati kundu kwega no gwaku. Ariwe mwiroreri wa Gikuyu TV uranyitanira na ithuĩ mahinda maya ngenda gukuririkania ati ĩno nĩ tabarĩra ya thũgũrĩ ĩrĩa ũkoragwo ũkĩreherwo nĩ arũgamĩrĩri anene a Mawega Company Limited nĩo Mr. Donga na Mr. Jenga, magatigĩrĩra atĩ we nĩ wamenya maũndũ maingĩ megiĩ mĩgũnda, ciũria ciaku iria ũrenda kũmenya nyingĩ ciĩgiĩ mũgũnda ũgakĩmoria magagĩgũtarĩria nĩgetha rĩrĩa ũrenda kũgũra mũgũnda ndũgakĩgwe moko-inĩ moru. Na tũgĩũka kũrĩ we Mr. Jenga rĩ, tugire ati thũgũrĩ wa mĩgũnda nĩ ũkoretwo ũgĩkũra na gĩcunjĩ kĩnene mũno bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya, na ngenda kwĩyũria atĩrĩrĩ, karĩ kĩĩ gĩkĩ kana bata wa mũgũnda harĩ Mũgĩkũyũ kana Mũkenya nĩ ũrĩkũ, tondũ makĩmĩgũra na njĩra nene ũguo mũno? Na ningĩ mĩgũnda ya Mawega Company Limited mwendagĩria Gĩkũyũ kana mwendagĩria andũ othe arĩa marenda kũgũra mũgũnda thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya? Nĩ wega mũno bwana Ndirangũ, nyambe njuge ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo mũgũnda. Wa mbere ũmenye mĩgũnda nginya mũthũngũ rĩrĩa okire gũkũ mbarĩ ya Nyakerũ moka gũkũ, kĩndũ kĩrĩa kĩamombire nĩ mĩgũnda itũ. Makiuma hau rĩrĩa mũndũ nake rĩrĩa maithe maitũ nao monire mĩgũnda yothe nĩ ĩgũthiĩ na Mũnyakerũ, nĩho ciaimĩire njora. Ũguo rĩ mũgũnda ndũrĩ itherũ. Na rĩrĩa mũndũ egĩra na mũgũnda wake bwana Ndirangũ na mwĩroreri rĩ, he mawĩyathi maingĩ mũno akoragwo enamo, tondũ ta rĩu ona ũngĩheo nĩ gukaguo kana ũheo nĩ thoguo handũ ha gwaka, no mũhaka akuonie harĩa ũgwĩka atĩa, harĩa ũgwaka. No mũgũnda ũkũgũra waku, we nĩwe wĩraga ũgwaka kĩ, ũgwaka hau. Rĩrĩa wagĩa na mũgũnda rĩ, nginya bamĩrĩ ĩrĩa ũgũkorwo wĩ nayo rĩ, nĩ yagĩa na wĩyathi, tondũ ndĩrĩ na nene ingĩ, ndĩrĩ na ũnene wa thoguo, ndĩrĩ na ũnene wa gukaguo. Andũ acio ũrĩa mwacira thĩinĩ wa mũgũnda wanyu mũgũcira mwĩ hamwe. Kuma hau rĩ, wĩna mũgũnda waku nĩ ũgũkĩrĩma na ũkĩgĩa na irio, wĩna ciaku nĩ ũgwaka na andũ arĩa akombori mageka atĩa, magakombora kuma kũrĩ we, ũkona kĩ, ũkona mbeca. Ũguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, mĩgũnda nĩ ĩnyitĩrĩirwo tonga wa bũrũri ũrĩkũ ũyũ, na njuge atĩrĩrĩ, mũndũ wothe wĩna mũgũnda thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩ nĩ gĩtonga, na mũndũ wothe ũtarĩ na mũgũnda thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩ nĩ mũthĩni, nĩ mũkĩa. Tondũ mũndũ agũkorwo ndarĩ na mũgũnda thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, maũndũ make mothe nĩ ma mĩtangĩko, tondũ nĩ agũkombora nyũmba, agũkombora mĩgũnda ya kũrĩma, arĩkoragwo ndarĩ na wĩyathi, arĩkoragwo nĩ mũndũ wa kwĩragwo banyabanya. No ũkũgĩa na mũgũnda waku rĩ, ndũrĩ handũ ũngĩthiĩ kwĩrwo kĩ, banyabanya. Njoke njuge atĩrĩrĩ hau hangĩ, mĩgũnda itũ ti ya rũrĩrĩ rũna. Ta rĩu no ũngĩthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Kamuru, twendeithie ndũrĩrĩ, twendeithie nginya tũkenderia Turukana, tũkenderia Gĩthii, tũkenderia andũ othe. Na nĩkĩo mĩgũnda itũ kaingĩ rĩ ĩkoragwo tũkĩmĩgũra mataũni-inĩ, na nĩgetha ĩgũrwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe cia bũrũri ũrĩkũ. Na nĩ tugaga kaingĩ tũkaiga atĩrĩrĩ, rĩrĩa tũraiga handũ nĩ hakũru rĩ, tũtiugaga hakũrĩte mĩtĩ kana thangari, nĩ andũ gwĩka atĩa, nĩ andũ gũkorwo me hau. Ũguo rĩ nĩkĩo tũragũra mĩgũnda mataũni-inĩ, kũrehe ndũrĩrĩ ciothe hamwe nĩguo ciĩke biacara hamwe, nĩguo ciguane na igeka maũndũ mao kĩ, igeka o ũgĩ, tondũ he ũgĩ wa mwena ũyũ Ndirangũ, he ũgĩ wa kũrĩa kũngĩ. Rĩrĩa wekĩra andũ a ndũrĩrĩ ciothe hamwe rĩ, ũgĩ ũcio wothe ũkaruta wĩra na bũrũri ũgakũra. Na tondũ nĩ ndaigua mĩgũnda ya Mawega Company Limited uga mũgũrĩte mataũni-inĩ harĩa kabira ciothe cia Kenya iria cirutaga wĩra Nairobi cikũhota gũthiĩ kũgũra mũgũnda, na hena mwĩroreri ũratwĩrorera mahinda maya na no wende gũka kwa Mawega agĩe na mũgũnda, egwatĩre ũtonga ũyũ wa bũrũri wa Kenya, kwa Mawega nĩ kũ mũgũthiĩ kũmũhe ũtonga ũyũ? Twĩna ploti Kamuru, Kamuru Nairobi County, na nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kasarani. Ũguo kũu nĩ metropolitan, nĩ kũndũ gũkuĩte ndũrĩrĩ ciothe cia bũrũri ũyũ. Twĩna ploti cia kuma 450 gũka nginya 1.5. Ũguo nĩ kuga twĩna cia 600, 500 gũka ũguo nginya 1.5. Ploti ici rĩ, mũndũ araruta ciringi 100 nĩ tũrahe andũ mwaka ũmwe gwĩka atĩa, kũrĩha. Ũguo waruta ciringi 100 rĩ, nĩ tũragwĩtĩkĩria ũirige kĩa kĩu, ũrĩme, wenje kana wake kĩoro, na nĩgetha ũkĩrĩha rĩ, ona bamĩrĩ yaku ĩkĩhinyanĩrĩria rĩ, ĩmenye kĩrĩa mareka atĩa, maragũra. Twĩna ploti ingĩ bypass haha Kamaki, haha harĩagwo nyama, cia kuma 1.5 gũka nginya 3.5 na 2 million. Twĩna ploti ingĩ Malaa nakuo nĩ kĩanda wa Kamuru,
na nĩ ciringi 100 tu kuma Malaa gũka mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ ciringi 100 tu. Twina plot cia kuma 500 gũka nginya 550. Twina plot ingĩ Juja Farm harĩa ha Mũrage. Twina plot cia 600 hau ũkĩrĩha na mwaka ũmwe na ciringi 550 ũkĩrĩha cash kana na mĩeri 3. Twina plot ingĩ Nyahururu harĩa handũ hetagwo Jua Kari mita 800 tu kuma Nyahururu town. Twina plot hau cia ciringi 400 ũkĩrĩha cash kana na mĩeri 3 na 450 ũkĩrĩha na mwaka ũmwe. Twina plot ingĩ Sagana harĩa Rũkanga o mita 400 tu kuma highway-inĩ ya Sagana. Handũ hau twina plot cia ciringi 400 ũkĩrĩha cash kana na mĩeri 3 na 450 ũkĩrĩha na mwaka ũmwe. Project ici tu ihana ũguo Ndirango na mĩgũnda ĩno yothe ndagweta ũhoro wayo ĩ handũ ũngĩgũra ũmũthĩ na rũciũ ũroke gwaka tondũ ĩ mataũni-inĩ na kuonania nĩ free. Ũgũingĩra andũ aitũ moke kuma Jumatatũ nginya Juma tũkoragwo wĩra witũ nĩ kuonania plot icio free. Karibuni sana. Na rĩrĩa wauga thogora fulani ta ĩno ya 500 nĩ ndaigua ũkiuga hena thogora ũkũrĩha na thutha wa mĩeri 3. Nĩkĩ nakĩ egũbatara nĩgetha mũmũhe kahinda ka mĩeri 3 kũrĩkia kũrĩha kana ekũrĩha kĩgĩna kĩigana atĩa nĩgetha mũmũhe kahinda ka kangĩ ga kũrĩkia? Angĩũka arĩhe ciringi 100 akũrĩha ciringi 100 angĩrĩkia balance ĩyo ĩngĩ na mĩeri 3 thikũ 90 nĩ tũkũmwehereria ciringi 50,000 harĩ o mũgũnda wothe na akorwo akĩgwatĩra title na akorwo akĩgwatĩra title yake na akorwo etayari gũgĩaka tondũ kũndũ gũkĩrĩ na andũ kwĩna thitima kwĩna maĩ na kwĩna neighborhood nĩ kũndũ gwake. Good. Mũroreri wa tabarĩra ya thũgũrĩ we nĩwe ũregete kũgĩa na mũgũnda nĩamu Maega Company Limited mena mũbango mwega matigĩrĩre we nĩ wagĩa na mũgũnda. 100 ũthiĩ ũigĩrĩre ũheo kahinda ka mĩeri 100 ũrĩkie ũthiĩ ũneo title yaku nawe ũtuĩke ũmwe wa kwĩgwathĩra ũtonga ũyũ wa bũrũri wa Kenya. Ngĩũka kũrĩ we Mr. Ndonga, thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya kwĩna thũgũrĩ mĩthemba mĩingĩ na tũkĩaria ciĩgiĩ thũgũrĩ rĩ kwĩna thũgũrĩ cia wonjoria. Ũngĩtara mwĩroreri wa thũgũrĩ aigithie na wonjoria kana aigithie na tĩri na moguni ma kũigithia na tĩri nĩmo marĩkũ? Thengio mũno Ndirango. No nyende kuga biacara nĩ ihũragwo nyingĩ na bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ biacara nyingĩ. No ũngĩgeria kũrora ũrore mũndũ wothe ahũra biacara marigĩrĩrio kĩndũ kĩrĩa onekaga nĩ agũra na akoneka nĩ agũra kĩndũ kĩa bata acoka kũgũra tĩri na agaka agagĩta na house warming agakiuga nĩ ndĩragũrire tĩri ũkai muone either nĩ mũgũnda nĩ kũrĩma ndĩrarĩma kana nĩ ndĩragũrire mũgũnda rĩu nĩ gwaka ndĩraka. Na mũndũ ũcio thutha wa gũtwara andũ makone ndeto ĩrĩa ekĩte rĩ nĩ monaga ndeto ĩyo ekĩte nĩ ndeto ya bata tondũ nĩ tugaga gũkũ thĩ ĩno gũtirĩ maũndũ maya mangĩ mothe nginya biacara irĩkũ nĩ ithiraga. No ũngĩgũra tĩri ndũgathira ũgũtũra wonagwo nĩ ciana ciaku ciana cia ciana ciaku. Na nĩ tũkiugaga hĩndĩ ĩrĩa gũtaragwo ũtonga ona thĩinĩ wa thĩ ng'ima hĩndĩ ĩrĩa gũtaragwo ũtonga ũrĩa ũkoragwo ũgĩtarwo ũtaragwo ũtonga wa mũndũ nĩ tĩri na family. Family nĩ ta kuga mũtumia na ciana hamwe na tĩri indo icio nĩcio ikoragwo igĩtarwo ũndũ ũcio nĩguo wotonga. Na nĩkĩo wonaga ona hĩndĩ ĩrĩa mũndũ atuĩka nginya ona nĩ ahurũka hihi nĩ agĩkua gũtirĩ ndeto ciaragio cia ũhoro wa maũndũ rĩngĩ na ngari nyingĩ kana rĩngĩ na manyũmba maingĩ. Kĩndũ kĩrĩa gĩtaragwo gwake mũciĩ kana kwao mũciĩ nĩkũ na gũgatarwo kĩndũ gĩtagwo ciana ciake. Kwoguo ũndũ ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũkoragwo wĩ wotonga. Nĩ tũkiuge moguni ma tĩri nĩ maingĩ mũno tondũ moguni ma tĩri hĩndĩ ĩyo ũngĩkorwo wĩ naguo ũkorwo rĩngĩ wĩna gathĩna na nĩ ũrenda gũkomba mbeca either nĩ bengi kana nĩ gũkomba kwa mũndũ na gũtuĩke security yaku nĩ title no muonie gatĩri gaku harĩa ũgũrĩte mbeca icio nĩ ũnengeragwo na ihenya gũkĩra ũrĩa ũngĩkorwo wĩna kĩndũ kĩngĩ gĩothe thĩinĩ wa thĩ ĩno ũrĩa ũngĩnengerwo mbeca ũkĩenda handũ na ũrĩa mũndũ araringithania rĩngĩ wena tĩri na arenda tĩri wake ũkorwo wĩ security. Kwoguo nĩ tũkiuge tĩri nĩ ũrĩ ũguni mũingĩ mũno na nĩ ũkuona hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agũra tĩri ũtonga wake wambagĩrĩria hau tondũ okorwo nĩ gũkombora arakomboraga nĩ atiga gũkombora. Mũndũ ũcio angĩkorwo maraikaraga handũ rĩngĩ me family ĩmwe rĩngĩ magaikara marĩ andũ 3 kana 4 hĩndĩ ĩrĩa atuĩka nĩ agũra tĩri nĩ agĩa na wĩyathi wake
wa gukorwo akimenya ati haha gwakira okorwo ni nguku haha niho gwaka mwana wakwe gwaka haha kiguo mundu ucio ni akoragwo na wiyathi munene muno thiini wa ngoro yake gukira mundu ringi maraikara me handu hamwe kana mundu utari na tiri ni ugukirora ukona hindi iria ringi andu maratarwo ringi andu aria mena thina ona hindi ya tukoragwo tukionio andu aria mena thina ni andu aria maikaraga ringi kundu ta ghettos iria twitaga ghetto ta Mathare ya Kibira nako ugakora mundu ucio ni kuronanio na thiini wa thi gukonanio andu aria mena thina ri ni andu aya aria maikaraga mahetwo ringi kundu ni thirikari maikare matiri tiri wao kiguo riu we ungituika wina gatiri gaku we ni utaragwo wi gitonga na ndungithie gutarwo na group iyo iratarwo ya andu aria mena thina kiguo ngitua kuga hindi ya waina tiri ni hakoragwo hakionanio tonga munene muno na moguni ma tiri magikoragwo me maingi muno good nima na ngiuka kuri we Mr Jengari Mahiga Company Limited mukoretwo mwi muhari wa mbere gutua akenya ingi itonga na njira ya kumateithĩrĩria megwatire migunda na ni undu ucio mukahoka mune muhotithĩtie makiria ma akenya 20,000 makauma kombori-ini magatuika akomborithania kana makagia na nyumba ciao kiene na murori no wende kumenya atiriri niki kiu kia mwanya kana niki kiu kimuhotithĩtie gwika undu uyu reke njuge bwana Ndirangu ri maundu mangi ni Ngai no tungata na mundu agakorwo amuritwo matungate uhoro riku matungate uhoro uyu tondu ithuĩ kaingĩ muno Mahiga Company Limited rĩrĩa twacemania twĩ board ya directors twĩciragia uhoro wa gwĩka atia wa kuhotithia andu aitu tondu twamenya kugura mugunda ri na gwaka ri ti uhoro munini na ti uhoro wi raithi andu matanginyitana mekire meciria hamwe ri na mekire hinya hamwe ri matingihota uguo ri ithuĩ Mahiga Company Limited ri na nikio tukoretwo tugikombithia migunda tondu ni turamenya atiriri mbeca cia kugura mugunda itingioneka muthenya umwe rita rimwe tukahe andu tukahe andu mwaka umwe gwika atia tukahe andu mwaka umwe kuriha uguo ri na tugakorwo ningi he kindu kingi giteithĩtie Mahiga Company Limited kwaga gukoroka tondu andu aingi thiini wa kambuni nyingi cia migunda ni mathia magakoroka magekira nyamu itagwo double location magekira double location ni kuga atia Ndirangu riria wenderia mugunda mundu mbeca ici ri wanina miaka iri wathi iguru ri ukenderia mundu mugunda ucio mundu uria ukenderia ukenderia mundu ungi tutikoretwo turi njira icio na nikio tuhotete gucetwo family 20,000 wega kahora gutari na uru na gutari na kindu gitagwo cira bwana Ndirangu ni wonaga ona riria tuceraga migunda-ini onawe ri ni wonaga tutire na wasiwasi niguo no ungitunya andu indo ciao ri handu haria hothe urithia ukinaina tondu uramenya kana ni ugukora andu aria wekire atia watunyire riu ri ituge icio ciothe pira icio ciothe nicio citurugamitie na nigetha tukahota kurutira andu a bururi uyu wira tutakupagua mundu ni wa ruriri ruriku ni wa muhiriga uriku tugekira andu itu hamwe na tukamateithia tondu ona mbeca muno ti bata bwana Ndirangu ta kindu gitagwo legacy ukaririkanwo ni undu wa gwika niki wekire kiu kia mwanya wekire riria wari mwanake ri na nginya gukura ri niki wekiire bururi wanyu good na ngiuka kuri Mr Donga mathaa makwa ni ndirona ni mathiete muno no ndingienda twambe tuhingie ikereka riri ria keri tutambite kumenyithia eroreri a tabarira ya thuguri kuria projects cia Mahiga Company ciri nigetha mundu urenda kugia na ngundu ri akimenya ni kuwe guthi kugura thengio muno no nyende kwira eroreri itu project cia Mahiga Company Limited kundu kuria iri twina project kundu gwitagwo Kamuru na Kamuru ni tugaga ni gicigo kia ubunge gia Kasarani na ni county ya Nairobi kundu kuu twina broti cia kuma 500,000 matandatu guthii ugu nginya 1.5 tukiri na broti ingi twina cio kundu gwitagwo Mala ni tugaga kuma Nairobi guthii Mala ni ciringi 100 kundu kuu tukiri na broti turakiendia 500,000 matandatu nginya 700,000 hena kundu kungi twina broti gwitagwo Eastern Bypass na nikuo barabara ĩrĩa ya guthii Ruiru kundu kuu twina broti cia 1.5 2 million 2.5 guthii uguo nginya 3.5 haria Kamakis hena broti ingi twina cio kundu gwitagwo kuria kwa Murage kuria Juja Farm haria ha Murage haria Juja Farm twina broti cia kuma ciringi 500,000 600 guthii uguo nginya ciringi 700,000 hakiri na broti ingi nacio twina cio kundu kuria gugwitwo Nyahururu haria Jua Kali
Handu hau twina plot turaciendia kuma 380 450 ciringi 500. Plot citu nĩ tugaga nĩ tũcionaga kuma Monday nginya Saturday hatarĩ na marĩhi. Nĩ tũkiuga first payment tũrĩhaga ciringi 100,000 na tũgakũhe rũtha rwa kwambĩrĩria gwĩka development ta kũiriga, kũrĩma, gũcimba o hamwe na cioro. Plot citu nĩ ikoragwo ci cia mũigana wa kuma 40 by 80, 50 by 100 gũthiĩ ũguo nginya ĩka ng'ima. Nĩ tũkwĩraga ũngĩhota kũrĩha na mĩeri 3 nĩ tũkũheaga discount ya ciringi 50,000. Kĩoguo project citu ihana ũguo. Good. Hena kiugo gĩakorwo gĩkĩhũthĩrwo mũno ikereka-inĩ rĩa kerĩ nĩ Mr. Donga. Kiugo gũkombithĩrio mũgũnda. Na rĩngĩ we mwĩroreri nĩ wamba kũrigwo nĩ atĩa Mr. Donga arakiuga. Na ndũgagĩthiĩ kũraihu nĩ tũkorwo tũgĩcokereria ikereka-inĩ rĩrĩ rĩa gatatũ nĩgetha atũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ gũkombithĩrio mũgũnda nĩ kuuga atĩa na makinya marĩa ũgũbuata nĩgetha ũtuĩke wa gũkombithĩrio mũgũnda na nĩgetha mũtũrĩre waku ũgĩthiĩ ũhũthahũthĩte. Na oro hamwe wendelee gũikara na karamu gaku na karatathi nĩamu ikereka-inĩ rĩa mũico nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria na Wangeci Mwore wa Kagũre nĩgetha agĩkũhe namba cia thimũ cia Mawega Company Limited, wabici ciao harĩa cigĩkoragwo, na nĩgetha rĩrĩa ũrenda gũthiĩ kwĩgwatĩra motungata ma Mawega Company Limited ũkorwo ũkĩmenya nĩkũ ũgũthiĩ. Ndũgagĩthiĩ kũraya nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria. Mawega Company Limited, twina umati kundu kwega no gwaku.